Ũguo arenda kwaria ndimũhingĩrĩirie, na mũhĩa ndũkarege kwaria. Na Prophet OTC nĩ akorwo akĩyumĩria harĩ na marakara mahiũ mũno nĩ ũndũ wa mũhĩa wa maingĩ. Prophet akorwo agĩcokia mĩario ĩrĩa mũhĩa ararĩtie, akiuga atĩ arĩ na maũndũ maingĩ angĩaria na umbũranie makĩgiĩ Prophet. But before ngũnengererie mĩario ĩno Prophet angĩkorwo agĩcokeria nayo mũhĩa wa maingĩ, kũrĩ na arĩa marecirĩria drama na ũthũ ũyũ gatagatĩ wa Prophet na mũhĩa nĩ manufactured, kuona ica ikuhĩ mũhĩa nĩ aranyitũkirio gũkũ online akĩhenania. A few weeks ago mũhĩa nĩ arakoretwo akĩyumĩria na arakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga atĩ we na mũtumia wake, they have decided to go their separate ways, only for fans gũkorwo magĩ spot his wife in his car rĩrĩa mũhĩa araragia ndeto ici cikĩgiĩ drama ĩno yake na Maina wa OTC. Mbara ĩno ya mũhĩa wa maingĩ mena mena Maina wa OTC rĩ, hihi nĩ ũramĩmenya wega, eh? Hihi ndĩna kaũma kanini ĩ, na no nĩtũretigĩra ndĩgakorwo atĩrĩ mũhĩa wa maingĩ Maina wa OTC nĩ kakara maratũhũra, coke ithuĩ tũtigwo gatagatĩ. Kaĩ mũhĩa wa maingĩ na mathĩna maingĩ atĩa? Basi mũhĩa wa maingĩ nĩ akĩhoe tondũ o ũrĩa atigirwo nĩ mũtumia, eh, tũtoĩ kana ningĩ bado no kakara. Rĩu ningĩ nĩ atigwo nĩ Maina wa OTC. TC nĩ akorwo agĩikia mũkana mũhiũ kũrĩ mũhĩa, akĩmwĩra atige kũhenia andũ atĩ mararũa nĩ ũndũ wa mbeca, na oroho akorwo akĩra mũhĩa maũndũ macio arauga nĩ akwĩra andũ akorwo akĩaria na ndagakorwo agĩkira. OTC akiuga onake kũrĩ na nyingĩ mũno angĩaria angĩenda, no we akorwo akiuga macio ndagũkorwo agĩka, na ĩno nĩ mĩario ĩrĩa agĩkorwo akĩaria kũrĩa kwa Castro Media. Na niĩ nĩ ndĩrenda tu ũguo arenda kwaria ndimũhingĩrĩirie, na mũhĩa ndũkarege kwaria, tondũ nĩ ũgũkorwo wĩhĩngĩcĩte mũno kwĩra andũ rũciũ thaa 9 nĩ ũkaria na wage kwaria.